uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua anyitanĩire na bamĩrĩ ya uria wari seneta wa Embu Leni Kivuti hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma mũriũ wake kaunti-inĩ ya Embu. Gũkũ rĩrehire hamwe atongoria kuma mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti ũndũ ũmwe na mũingĩ kuma kaunti ĩno ya Embu. No ta mũtugo ũteti nĩwonekire kuoya gĩtĩ kĩa mbere hĩndĩ ya mathiko maya kũrĩa Gachagua kũmithirie mĩario ya mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa ya kũmũkuruhania na gũkorwo akĩnyita itemi harĩ ũnyitani mĩgwate ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Hata saa hii maneno ya abduction, rais alisema hakuna, alisema karibu mara 5, si ndio? Juzi akasema iko. Saa hii nimeona kibaraka yake huko, ile mjumbe anatumianga ati anadanganya wa Kenya ati hii abduction Rigathi Gachagua ndio anafanya. Ni ujinga, si ujinga? Can you respect the people of Kenya? The people of Kenya are very intelligent, and you people are running out of lies. Mumedanganya watu mpaka you have started believing in your own lies. There's those which are so evil that government has been unable to turn so that we can know who is abducting our young children. I fully agree with the sentiments expressed. We cannot be here saying the great things that a young soul like Eric, what he has done, and then on the next day we are taking them and we don't know, and they are being taken all over and we don't know where they are, who is taking them. We cannot say we don't know. We are government. We are government. Umwe wa mbeũ njĩthĩ arĩa manyitĩtwo mĩgwate na kwaga kwa ihinda nĩ Billy Mwangi ũrĩa nĩ wa kuma kaunti ya Embu. Ũndũ ũrĩa Gachagua kĩrĩire atongoria kuma kaunti ĩno nĩ kwaga kũrũgama na bamĩrĩ ya mwanake ũyũ harĩ kũhinyĩrĩria thirikari ĩmũrekererie. Gavana wa Embu amenyamaza. Amenyamaza. Seneta huyu Mundigi alisema anaonekana, amenyamaza. Huyu mbunge wa Lurogo amenyamaza. Huyu mtoto wa Embu, tunataka kuuliza rais na serikali, huyu kijana mlete nyumbani, na kama mumeua yeye mtuletee mwili tusike. Hĩndĩ igongona rĩrĩ minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Justin Muturi nĩagĩire na ihinda iritũ akĩgeria gũthoma ndũmĩrĩri ya macakaya ya mũtongoria wa bũrũri thutha wa mũingĩ kũmugĩrĩria na kũmũgiria kũmathomera ndũmĩrĩri ĩyo ya macakaya gũkũ Gachagua kĩrĩire atongoria Kenya Kwanza kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ akĩmoria meharĩrie kũng'ethanĩra na mũingĩ. Sasa mimi pale nimefika mwisho ni kusema nimepokea ujumbe niwapatie, mnasema hivyo? Nisome nisisome? Atongoria ningĩ nĩmatũgĩrĩirie makanitha nĩ ũndũ wa kũrũgama na Kenya harĩ kũruta thirikari mahĩtia. Gũkũ makĩmoria gũthiĩ na mbere na mũrũgamo ũyũ kuona honge ingĩ ciothe cia ũtongoria bũrũri-inĩ nĩcikĩtio mũhuko nĩ thirikari. Gũkũ ingĩ iguoyohetio no gwĩkaga ũhoti wa gũtetera mũingĩ wa bũrũri. The church is the conscience of the nation. A time like this one, when everybody has been silenced, is only the church that can speak for us. Kwa hivyo tunakuomba Bishop na kanisa la ACK, continue speaking for the people of Kenya. Vile mulitoa taarifa hii mambo ya SHIF, is it working? Mambo ya chajo ya ng'ombe, mko na haja naye? Sisi tunataka madawa ya binadamu, hapana ya wanyama. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.